Kanitha-ini wa IPC mwena wa Githurai kaunti-ini ya Kiambu ni kuo gavana wa kaunti ino Ferdinand Waititu auma thutha wa gukorwo atekuonekana kwa ihinda na ndumiriri yake kuri muingi wa kaunti ino yuma gucokia kiuria kiria gikoretwo gikiagaja kwa ihinda riraihu, kiuria kia riria agacoka wabici-ini. Ndĩrenda kwĩra andũ cira wakwa warĩ wa gĩsiasa na gũtirĩ mbeca ciorire thĩinĩ wa Kiambu County, barabara nĩ ciakirwo na ndĩmere kija contractor ũcio ndarĩ arĩho. Ndĩmere siasa ciagarũrũka, cira wa siasa ũthiraga na siasa, na kwoguo cira wakwa kahinda gatarĩ haraihu nĩ gũkorwo wabici kũrĩa Kiambu ngĩthiĩ na mbere na wĩra kama kawaida na andũ mamenye bado no niĩ gavana. Ndio sasa tumerudi kwa kanisa, tuombe Mungu ndio turudi kwa ofisi, baba yao aendelee kufanyia wananchi wa Kiambu kazi. Waititu akoretwo ari murumiriri wa munini wa President William Ruto na kwiyumiria gwake gukite thikũ tu thutha wa mucemanio wa President Uhuru Kenyatta na atongoria gicigo gia gatagati ga bururi. Waititu akiuga riu ni gutafanio mucemanio wa atongoria kiuteti kaunti-ini ino wa gukindira ndumiriri ya President Sagana. Na nĩngwĩta mucemanio wa Kiambu County thutha wa kĩndũ wiki ĩmwe ĩtanathira wiki ya kerĩ, nĩngwĩta andũ a Kiambu County nigetha tu endorse ta timu ĩmwe thĩinĩ wa Kiambu, woni wa president thĩinĩ wa katiba ĩno ya BBI, na nigetha andũ othe mamenye twĩ hau, na ningĩ arĩa mbere maraugaga atĩ nĩ ya president gũkĩra arĩa angĩ, thaa ici mamenye andũ othe nĩ ya president, gũtirĩ wa president gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ni gukoretwo na mateta maingi megie mamwe ma maundu maria marugamite thiini wa kaunti ino thutha wa Waititu kugiriririo gwikinyia wabici-ini. Waititu akiuga ati imwe cia tabarĩra ni cikoretwo igithie na mbere no agitikira ati utungata ni ukwamite kaunti-ini ino. Tondu kuma ndathie gutikoragwo na board na no ningĩ kia appointee board, gutikoragwo na officers mwena na CEO ana chief officers ana, gutire na manase ciara twendaga kwandika matire mandikwo. Kuri na maundu maingi muno makwamite ni undu wa gukorwo ati ni nderirwo ndigakorwo ndi office-ini, no ngwenda kwira andu kahinda gatarĩ haraihu ni gukorwo office-ini na mawĩra macio mothe ni nguruta mathio na mbere uria magĩrĩire. Ni kuri aruti wĩra aria kwĩrĩkanaga ni marugamirio wĩra hindi ya utongoria wa munyinyi wa governor James Nyoro no ni mereirwo gucokio wĩra. Aruti a wĩra aria marĩ na contract mamenye ati contract ciao ciothe ni tukurenew, arĩa othe ndandĩkĩte makabutwo wĩra mamenye othe ni megũcoka wĩra, tondu gũtirĩ mundu wandĩkirwo kĩmahĩtia thĩinĩ wa Kiambu County. Mweri-ini wa mugwanja Waititu ni agiririo gwikinyia wabici-ini cia Kiambu ni igoti o nginya riria cira wake wigie ungumania ugathira, na kuria aracukirwo ungumania wa ciringi mirioni 888. Handũ-inĩ ha Kameme TV Githurai kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.